Utungata wa ambulance ni umwe wa utungata wa bata thĩinĩ wa rũhonge rwa ugima wa mwiri, ũndũ ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩroneka gũkorwo ĩgĩkĩrĩra na njĩra nene. Ni utungata ũkoretwo ũthararĩte kwa ihinda amu gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2017 thirikari ya kaunti ya Nakuru yarĩ na tunyaga 23 na inyanya nocio ciarutaga wĩra, ũndũ ũrĩa mwandĩki ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ gũkũ Nakuru Samuel King'ori augĩte thibitarĩ imwe citiarĩ na ũhoti wa gũthondeka ambulance ici kuona citirihagia utungata ũyũ. Zile zingine zile siko na number plate ya Nakuru County ni zile tulinunua mara ya kwanza, that is in 2014-2015 budget. Na kwa hivyo hizi magari kwa sababu ya kutumika na zilikuwa chache, gari zingine zilikuwa zimeharibika, unakuta ingine haina tires, ingine imeharibika ni injini imeharibika kitu kidogo. Na hiyo vitu ndio inafanya gari ikose hizi ambulance ikose kufanya kazi. Kaunti ya Nakuru ikoragwo na thibitarĩ 558 na harĩ icio thibitarĩ 26 irĩ thibitarĩ nene, 180 irĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kaunti, na icio ingĩ nĩ cia makanitha, andũ kĩũmbe ũndũ ũmwe na ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũyũ hatarĩ mĩhĩnga, imwe cia ambulance ici nĩ irĩkĩtie gũthondekwo weru na gwĩkĩrwo indo cia kĩrĩu, ikĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo ikĩheana ũtungata mathibitarĩ-inĩ ngũrani ta Nakuru level 5, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia ũtungata ũyũ na njĩra nene. Tuko na call center hapa within the PGH, na hiyo call center tunagojea gari zote ziwekwe radio call, ndio sasa mtu akitaka ambulance ni kupiga simu na kukuja kuchukua na gari na tumwa pahali yako. Very soon tuna interlink hizi ambulance na mambo ya emergency along the highway, that is from Kinungi up to Kamara, na tuko na kitu tunaita call centers in all the big hospitals, na those call centers ni zile zitakuwa zinasaidia kwa kurespond. Ni Ikinya rĩamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. In fact, that's the best initiative to go. Saizi vile sasa the economy vile iko saizi, we cannot be buying new vehicles for our officers. Asa kabisa tukiona magari iko na kitu yenye imeharibika ni kitu kidogo zaidi, na mingi ziko sio hapa Nakuru town peke yake, siko all over. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Nduta wanyu the